Ica ikuhĩ ciĩko cia arutwo kwiruta muoyo kumana na ithagathago cia wendo no ithiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũmakitie atongoria na aciari. Akiaria mwena wa Gilgil Mumbunge wa gicigo kĩu Martha Wangari niaugite miturire ya arutwo aingĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ na ũguo akendekithia mautaro na mahoya kũrĩ arutwo aya. Lakini pia wazazi na guardians lazima tufanye kazi yetu ya kumold mtoto kwa tabia, sio kuwapea tu scholarship alafu tunawaachilia tunasema huyo ni wa CDF. Hapana, kazi yako lazima ufanye ya kulea, ndio huyu mtoto hata akienda kule ile reflection atakuwa nayo ni ya mahali anaishi. Oho niongereire kuga ati muoroto wao munene nĩ gũteithĩrĩria arutwo na mbeca cia thukuru na makiria motaro nĩguo metheme na maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria mathukuru-inĩ. Wangetaka kusoma lakini hakupata nafasi. Tukasema we will reduce them. Hii mwaka tunachukua kiasi, mwaka ingine tunachukua kiasi. Mtu akipata kakos atakuwa afadhali. Wangari araragia hĩndĩ ya kũheana basarĩ cia mũigana wa ciringi milioni 14 kũrĩ arutwo 693 kuma mwena ũcio. Ngiribotera Kameme TV, Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.